Akenya matua guthonjera murigo wa igoti ria maguta uria urikitie kumakomera kiugo IMF gitirania tũnua-inĩ twao aingi makiaga gutaukirwo ni itemi ria ruhonge ruru hari kunyabara utonga wa bururi wa Kenya. Faith Maina ni mutaaramu uhigireire maundu maya na ni aratuteithia gutaukirwo. IMF tiyo yugite tuongerere igoti ria maguta nigetha IMF ituhe ngombo ici he maundu iroraga thini wa bururi nigetha menye kana tukinyitie ikero cia kuheo ngombo ici kana tutikinyitie. Na umwe wa uhoro uyu uria maroraga ni kana ithenya ritu ria budget ni inene muno kana turahota gukuria bururi uria kwagiriire. Itemi ria gutigirira bururi wa Kenya niwe gwatira ngombo cia muigana wa ciringi bilioni 150 kungikinya utonga wa bururi ni wahofanirio ni nditi. Ruhonge rwa IMF kugerera President Christine Lagarde ni rwathecanire kiara na bururi wa Kenya iguru rigie makinya maria ubatie ni kugathika na niguo gutigirira bururi ni wanyihanyihia hova cia ngombo iria riu irugameire trilioni 5. Gatagati wa mwaka 2016 na 2017 ithenya ritu ria budget yari gicunjĩ kĩa 9 harĩ igana na tukoretwo tukinyihia ithenya riu gikinya gicunjĩ kĩa 7 harĩ igana na riu tuna target ya gicunjĩ gĩa 5.7 harĩ igana kiria IMF irarora na tugwiciria thirikari ni gukinya hau. Na undu ungi wa IMF ya turita turore ni ciringi ya Kenya uria ihana ikigerekanio na dola. Mamwe ma mendekithia macio ni hamwe na kugathikira maguta igoti ria VAT na gicunjĩ gĩa 16 harĩ igana. Thirikari igitanya kungania kimanjika kia muigana wa ciringi bilioni 71 na kuria watho uyu wari wanjiririe kurutithio wira mwaka-ini wa 2015 indi kumana na kuhaica kwa garama ya muturire thirikari ikiucirithiria kwa ihinda ria miaka 2. Mbeca iria turutaga kuri IMF tumitaga precautionary facility kana ni mbeca tuigaga keheri-ini cia gututeithia ta bururi hindi ria twehirwo kana hindi ya kwena thina. Hiyo ti mbeca tukombaga cia guka gwaka barabara kana cia thii wa na mbere wa bururi kana kuriha mishara. Aca ni mbeca cia kunyitirira bururi kugituika ni gwathuka. Ciringi ya Kenya ngituika nira ikuruka muno ri mbeca icio ni tumagirwo kumicokia haria yagirwo gukorwo. Mendekithia mangi ni hamwe na gwika mokaruruku watho wa ngombo kana kuweheria kaimana na niguo gutigirira Kenya kirathi gia thi ni maregwatira ngombo na njira huthu hamwe na gutigirira bururi ni urendia indo nyingi nja ya bururi gukira indo iria uragura na nja. Ngirora haria tumite ta miaka 5 mithiru ngombo citu ciari ta gicunjĩ kia 40 harĩ igana 40% ya utonga wa bururi kiria tutaga GDP na hauti handu horu ha gukorwo tondu IMF ikorwo itwigire target kana haria twagirwo gukinya ni 50% gicunjĩ kia 50 harĩ igana kia utonga witu wa bururi kana GDP. No haria turi thaici ta bururi twi gicunjĩ kia 55% ya GDP hau niho ngombo citu cikinyite. Nginyanagia na riu mwihoko wa Kenya ucunjurite moko-ini ma President Uhuru Kenyatta uria gwikira gwake gwa thairi hari watho wa kigina uria urahitukirio ni bunge ugukorwo kimahe ohonio na niguo gutigirira watho ucio ni watindikwo kwa ihinda ria miaka 2 nginya mwaka-ini wa 2020. Nyota munene wa bururi gukorwo gikuania ngombo niguo tumite ruhonge rwa kimabũrũri rwa kuheana ngombo rwa IMF rukorwo rukionania kimako kiaguo na ona kungikinya bururi ndugukorwo ukigathika igoti ria maguta nginyanagia ungikorwo ukionania njira nyanduku iria gukorwo kihuthira hari kungania igoti. Muigai wa Gathungo, Kameme TV, mutamburuko wa mohoro.